Re no toe te reire ko ambata, re uto hanata doko mi, muari wa dirato kainoka. Mururi wake neguo uragucereria kwenda kumumenya makiria, ishera inerea kwa jera inenene ya arume ya Naivasha. Rwimbo rwake rukiheana ndumiriri ya mwanya, ndumiriri ya muthiro wa mundu muhuro-ini wa riũa. Toro wa ithayo ni ukonanio, muhikania kamera na ma, giikanio gia gatũrũme gikirie gukinya tũinũke. Mũndũrũme ũyũ aratũganĩra rũgano rwa gũikara njera mĩaka 27 agĩthama kuma njera ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩ na mĩaka 20, ũyũ nĩ mwaka wa 27 wakwa. Ndĩ hakuhĩ rĩu gwĩtwo Mandela, ũrĩa Mandela aninire mĩaka ĩrĩa 27.